Kuma mwaka wa 2014 bũrũri ndũkoretwo na mwandĩki wa ndundu ya mamĩnĩsta thutha wa bunge kũrega kũhĩtũkia rĩtwa rĩa minista Juma. Mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale augĩte kwaga kwamũrwo kwa mwandĩki ũyũ kwahota gũkarehe kĩhĩngĩca President Uhuru Kenyatta akineana wathani kũrĩ ũrĩa ũkamũrigithatha. And their work is to make sure that the new president who will be elected is given security, intelligence brief, and handover procedure. And that committee is well stipulated in the Constitution and in the Assumption of Office of the President-elect Act of 2012. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karaja Kibisho nĩ anyũrũrĩtie rĩtana rĩa Duale ũrĩa augĩte ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtara president. Ukiangalia ni kelele tu ya kufanya ati president akuwe busy akisikiliza watu hawana maono. Na kwa hivyo mimi nasema watulize boli. Agosti inakuja. Waachane na rais aongoze kwa ile muda amepewa na Wakenya. Duale augĩte nĩ amũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ mũtongoria wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joseph Kenywa akiuga nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩrĩ ũndũ ũrĩa Duale augĩte nĩ mũgarũ wa watho. It is composed of permanent secretaries. It is composed of the two clerks of the National Assembly. The Director General of Intelligence is a member. The Inspector General of Police is a member. The Chief of Defense Forces is a member. The Registrar of the Judiciary is a member. And the President-elect will nominate 4 of his people to that committee. Na sijui juu tumebakisha miezi mitatu. Wanataka kurobe hii kazi ya nini? Unajua wanataka wapewe hiyo kazi. Ni ya nini ya miezi mitatu? Siwaendelee tu kufanya siasa, waachane na rais apange serikali yake vile anataka. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mwandĩki wa ndundu ya mamĩnĩsta nĩyo ĩkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũbanga igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa president mũthure ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria mĩario gatagatĩ ga president ũrĩa ũrauma wabici na ũrĩa ũroerera kuma kũrĩ we. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.